Ngũnyite ageni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media ngehoka ukiri thayo nie ndi mugima na muthenya wa umuthi ngumenyithia ati turahungura matura ma Thika umuthi ari kana ka maandamano kuringana na uria maundu magikoretwo magikara twenda kuhungura guku tauni-ini ya Thika tukione hihi maundu maikarite atia hihi ni kuri na mirurungano nitwonire muthenya wa keri maundu matiari moru uguo na muthenya wa umuthi turenda kuona hihi gugikorwo gugikarite atia na riu haha turakorwo tugikingira haha handu hoikaine ta Thika o tugura kiona haha ni haria hagikoragwo na rinanathi na turagikingira uguo nigetha tuingire guku thini tuone uria hihi gukihana hihi Gen Z no maragithi na mbere na gukorwo magikirungana na niturakiona mwena uyu kuoni gutheru gutirakionekana gukiri na movement nyingi uguo tiga no ngari igiri ithatu iragikionekana ukiringithanio na kana ga kiumia kihituku kuria guku mirurungano ino yanyitite Thing'a guku gutire kundu gwagikoragwo gukihota gugithiika kana gukihingirika kona Gen Z kana njamba ici njithi ciarurunganite muno makiria mwena uyu na kuria maragikorwo magikiuga marakorwo makirwirira rucuro kana haki ciao kona thiini wa constitution ni gwikiri na right ya Kenya gugikorwo magikirurungana ha mwena uyu turakiona umuthi maundu ti moru ni urakiona biashara ni cikihinguritwo no iragithie na mbere kama kawaida mugaru no ria gwakihanaga kiumia kihituku tutakumenya hihi kana mathaa mangi uria maundu mawiko makihana no kuringana na riera ria guku niturakiona ati guku gutihana kai kundu kungikorwo na amirurungano na tugagikena kuona amirurungano ire koretwo kuo na muno makiria tauni-ini ya Nairobi igikoretwo ikiri miuru muno kuri na ciana igikoretwo ikiorwo ni mioyo ya ofuiji guku tauni-ini ya Thika aria magikoragwo makirurungana makoragwo na peaceful demonstrations ukionekana o matigikoragwo na maundu maingi kana matigikoragwo ati makiruta mbara kana ngui o makoragwo o makiginyana gukuguo mirurungano-ini nigetha gutigirira ati maundu mao kana mirurungano yao ni yagikorwo ikiagirira guku turakiona tauni-ini ya Thika maundu ni makihurerete na biashara ni iragithie na mbere kama kawaida kana ota mutugo kona gutire ona guoya kana hahui kuo wa ati hihi mirurungano no yumire any time na gukiringithanio na mwena wa tauni CBD ni kurakionekana kuo maundu no manyitite Thing'a kana kindu kiu kinete mirurungano ni nyitite Thing'a muno makiria na riu turakiuga ati guku tauni-ini ya Thika maundu ni mega na hihi kungigithie kumire undu no tugikorwo tukiricemba nigetha gutigirira we ni twakumenyithia uria maundu magugikara guku guo tauni-ini ya Thika taguo rakiona thiini wa barabara ino hari uguo wabici-ini cia county government cia guku guo Thika kurakionekana ni kuhoreru biu kuona kiumia kihituku haihũire andu haihũire arurungani aria ona magikorwo magigithie ugiticira ona haha uguo borithi-ini ni marugamaga na makaiga haki ciao no nginya cionekane magikiuga Zakayo acuke na magikiuga no nginya agikiume wathani-ini ni undu wa finance bill kana arurungani mareganaga na gicunji giki gia finance bill makiuga ati Wanjiku wa kawaida muthini ni ugikoretwo ukihinyiririo muno makiria na ni turakionire ona muthenya wa iyo president agikorirwo akiaria ni agigite giikaro na andiki a mohoro
kũrĩa agĩkoragwo agĩgĩthũrimwo na gũgĩcokia ciũria ciĩgĩmaine na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩkiumĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ona ciana kana mbeũ njĩthĩ arĩa magĩkoretwo magĩkĩũrwo nĩ mĩoyo yao thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Na ndirakĩmenya hihi woni waku nĩ ũrĩkũ mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media wĩgiĩ His Excellency President Ruto na ũrĩa agĩkoragwo agĩgĩcokia ciũria iria aragĩkorirwo agĩkĩũrio, na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ njamba iria iragĩkorirwo ikĩũrwo nĩ mĩoyo yao makĩgeria hihi gũkorwo magĩkĩrũĩrĩra haki ciao, na gũkĩgeria hihi kana bũrũri wa Kenya nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩagĩrĩra. Hihi no ũkorwo ũgĩgĩtũma woni waku hau thĩinĩ wa comment section tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmĩrora na tũgĩgĩcokanĩria nawe nĩgetha tũkĩone hihi we wĩta Mũkenya nĩ ũrona bũrũri wa Kenya kaĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa wagĩrĩire. Hihi nĩ ũrona ta bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũkũra kana nĩ thutha ũracoka kũringana na harĩa maũndũ magĩkinyĩte, kuona atĩ rĩu ciana nĩcio irokĩra nĩgetha gũkorwo ikĩhũranĩra aciari ao, tondũ Gen Z nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ, mbeũ nini, na aya nĩ andũ magĩthomete, andũ makĩrĩ na madigiri no thĩna mũingĩ ona matikĩrĩ na wĩra. So aya nĩ andũ athomu, aya mararũrũngana ti atĩ nĩ kuga ti andũ athomu, nĩ mathomete ona watho, nĩ mathomete finance bill ĩno yothe, na makamenya ũrĩa maũndũ maikarĩte na nĩkĩo maragĩkorwo makĩrũrũngana. Gũkũ ũguo nĩ tũrona barabara ĩno ĩtherete mũno mwĩroreri, gũkũ nĩ mwena wa Thĩka tũragĩkorwo tũkĩhungura icigo itiganĩte gũkũ ũguo Thĩka tuone ũrĩa gũkĩihana, no kũringana na ũrĩa o toguo ũrakĩona nawe maũndũ gũkũ nĩ mega biũ, biacara nĩ cihingũrĩtwo, mawĩra gũkũ guothe gũtirĩ na hũ, tũrona andũ othe nĩ mahingũrĩte mawĩra mao, rĩera nĩ itheru biũ na gũtirakĩonekana gũkĩrĩ na ciagago gũkĩringithanio na kiumia kĩhĩtũku, no ĩndĩ kũngĩgĩthiĩ ũndũ kumĩre nĩ gũgĩkorwo ngĩkũmenyithia na ngũririkania atĩ nĩ wega angĩkorwo nĩ ũrerorera video ĩno na ndũrĩ wa subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media, ngakũhoya na gĩtĩo gĩ subscribe na ũkĩhihinye gakengere kau gakĩrĩ hau igũrũ kana ka notification bell, nĩgetha video ciothe ngĩkĩra ũgakoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũgĩciamũkĩra, ona video ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra thutha weno ũgĩkorwo ũkĩ-notify hau ũguo igũrũ atĩ Gĩkũyũ Flavour Media nĩ makĩrĩ na video njerũ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩkĩra. Gũkũ maũndũ nĩ mega biũ mwĩroreri, ngwĩciria nĩ twathiũrũrũka mĩena yothe, mwena ya stadium, street ciothe cia gũkũ nĩ twagĩkorwo tũgĩcithiũrũrũka, na nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩona atĩ maũndũ nĩ mega biũ gũkũ, mĩhang'o nĩ mĩega, ona gũtirĩ by the way na ũingĩ wa andũ ta ũrĩa kũragĩkoragwo kana ũrĩa gũgĩkoragwo, kuona andũ no maragĩkorwo magĩgĩtigĩra hihi nĩ wahota kũingĩra taũni ũkore kwĩna mĩrũrũngano, koguo andũ nĩ maretigĩra ona gũkorwo magĩkiumĩra gũkũ taũni-inĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo, andũ magĩgĩtigĩra hihi mahota kumĩra gũkĩonekane ũndũ, no ũndũ wĩho na ũndũ wa ma na kĩhoto nĩ atĩ mĩrũrũngano ya gũkũ Thĩka ona ĩrĩa twagĩkorirwo tũgĩgĩkĩra haha kiumia kĩhĩtũku gũtirĩ na any bad thing that happened, nĩ ũndũ mĩrũrũngano ĩno ĩragĩkorwo ĩkĩrĩ mĩrũrũngano ya thayũ, nĩ mĩrũrũngano mĩega na arĩa marakĩrũrũngana matikĩrĩ na bunjo. Tũgweterera tũkĩone hihi kũngĩgatuĩka maũndũ ma gũgĩkorwo mahana atĩa, no thayũ ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ nĩguo mũingĩ, na ndakũhoya mwĩroreri ũgĩkorwo ũgĩgĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ hau ũguo mwena wa comment section, ũgĩkorwo ũgĩtwĩra hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, hihi Gen Z kana njamba ici njĩthĩ nĩ iragĩkorwo igĩgĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, gũkorwo makĩrũrũngana kuona nĩ kĩhoto magĩkorwo makĩrũrũngana, hihi nĩ mareka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũringana nawe, nĩ wega ũtũcokerie hau ũguo mwena wa comment section, na ona ũngĩenda gũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba citũ nĩ 0705234691 nĩ 775
234 ũgĩkorwo ũgĩtwĩra hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Na nĩ twakĩona atĩ gũkũ ũguo mwena wa Thĩka maũndũ nĩ mega biũ, biacara nĩ irathiĩ na mbere kama kawaida na andũ no maragĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao, no ũndũ ũrĩa tuona nĩ atĩ gũtirĩ na ũingĩ wa andũ ta ũrĩa gũgĩkoragwo. Na rĩu nĩ twakĩrĩkia gũkorwo tũgĩkiuma kũu taũni-inĩ ya Thĩka tũgĩkĩone hihi maũndũ thutha-inĩ magũgĩkorwo makĩhana atĩa. Na ngũririkanagia mwĩroreri atĩ ithuĩ tũkũrehagĩra mohoro mega, mohoro mathuthurie na twĩkaga kana tũtigagĩrĩra nĩ twathiĩ ikinya gwa ikinya nĩgetha gũkũrehera mohoro mabacĩrĩre, mohoro mega, na ndũgakĩriganĩrwo atĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media nĩ twendete gũgĩkorwo tũkĩaranĩria na andũ. Na ũngĩkorwo wĩna rũgano rwaku rwa mwanya ũngĩenda gũkorwo ũgĩ-share na ithuĩ, nĩ wega gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba yakwa ya thimũ nĩyo 0705 234 ndũkariganĩrwo gũ-subscribe, ũhihinye notification bell na nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩkĩrorera mohoro mothe marĩa magĩkoragwo magĩkĩhanĩka haha ũguo YouTube-inĩ itũ ya Gĩkũyũ Flavour Media. Ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno we mwĩroreri, we ũtigagĩrĩra atĩ nĩ werorera video citũ, nĩ werorera mohoro maitũ, ũkoragwo ũkĩrĩ wa mwanya mũno na nĩ tũgũtĩĩte tondũ you are our boss. Yes, nĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩkiuma mwena wa Thĩka, rĩu twerekeire handũ hoĩkaine ta Chania, haha rũĩ-inĩ rwa Chania, na nĩ tũrakĩona ona mũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa gũgĩkoragwo haha ũguo. He handũ hakinyaga ũgakora mũhatĩkano wa ngari nĩ mũingĩ biũ, nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩingĩra biũ. Yes, ngatho cia mwanya, asante sana. Njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.